Taifa leo ni rugano rwa kieha rwa unyamu rwa mundu utari na uwicirio wa aria angi. Ni rugano rwa mutumia umwe wa kuria Kachaliba kaunti-ini ya Pokot kuratuika ta maka mutumia uyu arakoretwo ahikitio ni muthuri umwe na ahika arakorire mucii ucio wina atumia angi atatu. Ni undu hi wa itumi iria itari irahota gutaririkira wega arakioya kana ka mutumia wa mbere, aroya ka mutumia wa keri kamwe, aroya ka mutumia wa gatatu kamwe, aratuingiria nyumba muhia, aracoka aratuhingira, aramundia nyumba yo mwaki, turahia turakua. Ici nicio cikatathini gaka ka mbere. Nyumba iria maracinirwo haha ni taririirio na he muthuri wi haha winyitite ruthia ni kuma na maundu maria marekikire, aretwo David Korimuk, na kuratuika ati ni wa family ino ni kundu gukirite ihoru gukiurio ciuria itari ironeka anja. Kai twakinyire ku ta andu, tutigane na icio.